Kaunti ya Narok nyitire ugeni bũrũri wothe wa Kenya harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ na gũtuĩka kaunti ya gatandatũ gũtabanĩrio igongona rĩa kĩbũrũri kuma mũbango ũyũ wambĩrĩria na thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hũthĩra igongona rĩrĩ kũruta mwerekera wĩgiĩ maũndũ matiganĩte thirikari-inĩ, gũkũ onjoria nini makĩgunĩka makĩria na watho wĩgiĩ ũthũrimi wa indo iria cingĩragio gũkũ bũrũri-inĩ. Imported goods, therefore, should not be subject to additional inspection at the port of entry, except for cases legitimately suspected not to conform to the set standards. Ũndũ ũyũ ũgĩũka thikũ nini thutha wa president gũcera gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Embakasi na gwatha container cia mĩrigo iria ikoretwo ihingĩrĩirio kũu kwa ihinda irekererio. It is true that KEBS inspection exercises have been leading to delays in the release of imports. Thengia wa watho ũyũ, president ningĩ nĩathĩte maabitha ũtari wa mathabu ma thirikari kũrĩha mathirĩ mothe thirikari ĩrĩ namo gũgĩkinyanĩria mũthia wa mwaka wa kĩgĩna wa thirikari, gũkũ akiuga mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩo makoretwo makĩgirĩkania ũndũ ũyũ. I hereby direct that all accounting officers pay and settle all pending bills that do not have audit queries on or before the end of the current financial year. Ihinda-inĩ rĩu, president nĩarugũririe mbeca njerũ cia maratathi iria igũkorwo ikĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mbeca icio, gavana wa bengi nene ya bũrũri Patrick Njoroge nĩaugire noti ya ngiri ĩrĩa ĩrahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ ĩgũkorwo ĩkĩeherio tũgĩkinyanĩria mweri wa 10. All persons have until October 1, 2019 to exchange those notes, after which the older 1,000 shillings banknotes will cease to be legal tender. Gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria wa bũrũri nĩoririe atongoria manyitanĩre harĩ gũtungatĩra Wanjikũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.